Taũni ya Kahatia ĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Mũkũyũ gũthiĩ Gĩthambo na nĩ ĩmwe ya taũni iria ciĩyũkĩrĩirie kĩwonjoria. Thutha wa matuka marĩa makĩtwo marorete barabara, nĩ thoko ĩhũthagĩrwo nĩ endia a mĩarĩro matanyihĩire 500, ona gũtuĩka kĩingĩrĩro kĩayo nĩ kĩhũba kĩa gĩko kĩara-inĩ. Endia a mĩarĩro thoko-inĩ ĩno marauga maikarĩte makĩria ma mĩeri 3 na gĩko kĩu, thengia yayo gũkorwo nĩ magataga mbeca cia kũrĩhĩra mawĩra mao kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ya Mũrang'a. Gĩko kĩrĩa gĩ gũkũ nĩ kĩingĩ, tũtirona na gwa gũikara. Gĩko gĩkĩ gĩikarĩte haha makĩria ma mĩeri 4 na gũtirĩ hĩndĩ kĩoyagwo. No thĩna tũkoragwo naguo tu, na mũthenya o mũthenya maroka kũngania mbeca. Na kuona kĩara gĩkĩ kĩng'ethanĩire na thukuru wa mũthingi wa Kahatia, aciari nĩ mamakĩire ciana ciao nĩ ũndũ wa ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa ĩcing'etheire. Haha hena boarding school, haha hena Consolata, ĩno nĩ center ya macani. Customer nĩ ciorire, ona akorwo nĩ ta kũu thĩinĩ ũracũthia no rũkũngũ rũtheri, gũtihana na gũtitariĩ. Kaĩ tũkĩrwo tũikare gĩko-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Arĩa marĩ na biacara cia matuka na cia thoko taũni-inĩ ĩno mamenereirie thirikari ya kaũntĩ, makiuga matigũcoka kũruta igoti okorwo matirĩtheragĩrio taũni na thoko yao. Tugĩte ciigana nĩ ciigana, rĩu tũtigũcoka kũrogota mbeca icio nĩ tũkwĩbanga nacio tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tondũ twamera matwĩraga tithuĩ tũkũmonia wĩra. No obithaa wa thirikari ya kaũntĩ ya Mũrang'a ũrĩa ũrũgamĩrĩire itũra rĩa Kahuro nĩeranĩire gũtigĩrĩra atĩ gĩko kĩu nĩ kĩeherio na taũni iria ingĩ irĩ gũkuhĩ ihatwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Kahatia Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.